Ĩĩ. Ĩĩ. Nginda nĩ ndũ. Eh, nginda ndũĩ? Ehe. Nginda nĩ ciana cia njũkĩ. Oh. Ĩĩ. Ah. Matumbĩ macio rĩ, Ĩĩ. makoragwo kĩrĩa-inĩ rĩ, Ĩĩ. metagwo nginda. Yes. They are very nutritious, my friend. Eh. Yeah. And now It's only there that is they are- the swallowing process. No, it's not about the swallowing process. It's only that they are very rare. Yes. Yeah, to come across. Ĩĩ. Unless you have your own hive. Ĩĩ. Yeah. Na andũ arĩa ogĩ by the way, ũkarora athuri arĩa mekuo matiagaga kamwatũ. Ĩĩ. Ĩke handũ. Nĩgetha akerutagĩra. Ĩni agethũagĩra we. Ĩĩ. Eh, karinga nginda. Wamũigua ararama kũu gwake by the way. Ciana igetĩka register. Yes. Ĩ, matarĩte. No rĩu gwaku nginya mwana by the way arakwĩrorera ũguo gĩtũgũga nyũmba agakũragia kwani daddy umelewa? Ndũrĩ mũrĩu. Safi basi. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo kata tũkĩhũmũka. Ĩni. Rĩu rĩ, tondũ Rĩrĩa mathĩna moka. Nĩ gagĩtuĩkaga atĩ ĩmũrĩtie ng'ania. Ĩ no nĩwendaga rĩngĩ Ng'ania nĩyo kũmateithia ĩ. andũ acio makoragwo na kũu nao nĩguo wamarora ũguo ũkona ningĩ nao mena kawana menako. Ũkona ona reke mehang'ie ũrĩa mangĩhota. Acio mena my your brothers na my your sisters. Yes. Ũkarora ona wai reke metindĩke tondũ wa rĩrĩ. Ĩ. Ũrakira ũkona ũramatindĩka magucĩtie hand brake. Ĩ. Makĩrĩa wĩra ũrĩkũ? Yes. Ĩ na gũthũkia bomu. Ĩ. Ĩ ta gathuri kangĩ karata gakwa na ti gathuri by the way. Ehe. Reke njuge no mwanake mwanake rĩu aya me haha ũguo. Ĩ. Nĩ ndwamona. Yes. Aya me haha ũguo mena ciana rĩu ciĩ standard 7. Ĩ. Ĩ tondũ wake 7. Yes. Anjĩraga atĩrĩrĩ Ehe. nĩ aimĩte haha hĩndĩ ĩmwe agathiĩ kwao Mũrang'a. Ĩ. Nĩ ndũkuona? Ehe. Na ti Mũrang'a kũraihu. Aca. Nĩ Keno. Ĩ. Nĩ ndũkuona? Yes. Harĩa gatagatĩ ga Keno na Sabasaba hetagwo atĩa? Nĩ Karigũ-inĩ? Eh, Karũgia. Karũgia. Ĩ. He handũ atĩ matonyagĩra na hau. Ĩ, no no na Karigũ-inĩ no hau. Ĩ, he handũ Ĩ. matonyagĩra na hau magathianga na hau thĩinĩ itaramenya ũrĩa hetagwo. Ehe. Nĩho agĩthiaga. Ĩ. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe we egwĩka ũguo ĩ. Thutha wa gũkĩhũrana na maica Nairobi kũhũrana na maica Nairobi rĩ. Ĩ. Agĩciria nĩ wega hĩndĩ ĩmwe agĩciria reke thiĩ. Ehe. Na rĩu ndarathiĩ wika. Ĩ. Athiĩ na ngaro by the way mendanĩte takĩ. Ehe. Wanyita? Ĩ. Mendanĩte takĩ. Yes. Wanyita? Ĩ. Ngaro njega. Ehe. Rĩu aciria atĩrĩ reke thiĩ kamuonie gwi Gwitũ. gwitũ. Ĩ. Nĩtiguo gũgĩthiaga by the way. Ĩ. Ũkamba gũthiĩ kũmĩceria kwanyu nĩ Exactly. na nĩ formally. Ĩni. Ĩ. Na agĩkĩra ithe na agĩkĩra nginya nyina nĩ ngoka na ndigoka ndĩ wika nĩ ngoka na mũge. Na mũgeni. Na mũgeni nĩgetha me behave. Yes. Wanyita? Or why should you tell them? Nĩgetha me behave. Ĩni me behave. Nĩgetha mũgĩkore mwetereirwo. Na me behave. Ĩ. Yes. Ehe. Ti ũhoro wa baba wanyu kũnyuĩra kĩraiko hau. Na nĩ ngoĩ na mũndĩmu. Eh, Ũrĩa na ũrenda ngaro. kũhikia. Ya, kuma buruburu. Ĩ. Ĩ. Yes. Akĩhĩndwo nĩguo aroka gwĩkororithia hau. Ĩ. Ĩ, nĩ ũrĩa agucĩtie kĩraiko kĩa marũrũ. Ati ndagĩkĩmĩra na ngathĩti. Atinda akĩmera na Ĩ. behave. Ĩ. Ĩ, nake mamu wanyu atĩ hĩndĩ aracomoka na kũu ndũma-inĩ. Ĩ. Koguo nĩ ũkamwĩra mbere. Ũkamwĩra ndĩroka na ndĩroka na mũge. Nĩ ngoka na mũgeni. Na noguo agĩkĩte. Ĩ. Ĩ, na akĩrandi kũrĩa by the way. Yes. Arandi akĩra na agĩkora mũkũrũ wake sawa. Ma baba wao e sawa. Ehe. Magĩkĩamũkĩrwo wega mũno. Ĩ. Na makĩrĩa. Ehe. Nwanyita? Ĩ. Na magĩcoka rĩu magĩkĩambĩrĩria gũteretanga. Mamu Ehe. akĩambia kwarĩria mũirĩtu ũyũ. Ũkĩmũria nĩ wakũ. Ciathire Ĩ. ciaikũrũkire tũgano twa mũthemba ũcio. Yes. Ĩ kũrĩa mũtumia okorwo nĩ mũirĩtu aigaga mimi nĩ atĩ ndĩ wa Gĩkũyũ. Ĩ. Nake mamu wanyu akamwĩra Ngai Gĩkũyũ. Ĩ. Ĩ, kũu nĩ tuokĩte 75 by the way. Tuokĩte. Na ithuĩ ti kũrĩa kwa mahĩndĩ. Ĩ, ĩkoragwo Gĩkũyũ no rĩu rĩ ithuĩ na harĩa thibitarĩ ĩrĩ rĩ twĩ haraihu kidogo. Mamu wanyu nake akageria kũmuonia nake nĩ acikaga randa. Ĩ, onake nĩoĩ Gĩkũyũ nĩ kũ. Nĩoĩ Gĩkũyũ nĩ kũ. Ĩ. Kũrĩa umĩte. Yes. Rĩu ũkuona. Ĩ. Rĩu anjĩraga atĩ thĩna ũrĩa warĩ ho mũnene nĩ brother yake. Nwanyita? Ĩ. Brother yake. Ĩ. Brother yake oka rĩ, Ehe. rĩrĩa okire rĩ, Ĩ. na akĩrĩ o mũndũ wakĩrĩ mũtheru na aigĩikaraga oro kũu rĩ, Ĩ. nĩ brother ũrĩa mũkũrũ kũmũkĩra rĩ. Ehe. Nwanyita? Ĩ. Oka ikara thĩ nake agĩikara thĩ. Na agĩkĩheo gĩa kũrĩa. Ĩ. Akĩamba akĩũria nyina atĩrĩrĩ, Ehe. oh, anga nĩ mũragire ngũkũ. Rĩu nĩ akĩheirwo ngũkũ. Ĩ. Nĩguo athĩnjĩtwo ngũkũ nĩ ũndũ wa aya. Nĩ ũndũ wa aya maragĩũka. Ĩ, rĩu akĩũria nyina atĩ, oh, anga nĩ mũragire ngũkũ. Ehe. Wanyita? Ĩ. Nyina akĩmũria atĩ nĩ mĩario ĩrĩkũ wendũrĩe. Ĩ. Wanyita? Ehe. Akĩambĩrĩria, ndona rĩu mũthako nĩ wambĩrĩria gũthũka. Ĩ. Aya, akĩrĩa. Agĩkĩrĩkia kũrĩa. Igũ, ona ũyũ ũkire nĩ aigua brother yake ndanakenera ũhoro Ti ũcio. mũkenu. Ĩ. Ti mũkenu, ti mũkenu. Ehe. Haya, ũyũ rĩ, ithe rĩ, Akiuma nja. Agĩcoka agĩta ũyũ mũkũrũ. Ndi ũrĩa marangirie. Kana we ndamenyaga ũrĩa mekire atĩa. Maririe. Maririe. Makĩmacoka nyũmba. Macoka nyũmba rĩu magĩkĩambĩrĩria ĩ tũstory anga ciathire ciaikũrũkire wakĩinvolve ũyũ ciathire ciaikũrũkire. Gocogoco nĩ ithiaga cia kĩmũciĩ. Wanyita. Brother ake ũyũ mũkũrũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ o hau gatagatĩ-inĩ. We reke tuge kande wĩtagwo Kĩmani. Ĩmwe Kĩmani nĩ wĩkire wega nĩ gũgĩũka onokorwo ndũgũkĩnjĩrĩte ĩ. Okorwo nĩ gũkĩnjĩrĩte rĩ, nĩ ona niĩ rĩ ndingĩagirwo kaũndũ ingĩeka. Ĩ tondũ rĩu nĩwakĩona ndona wĩna mũgeni. Mũirĩtu wakĩnjĩra wĩtagwo Wanja. Na ndĩrona ti mũirĩtu mũru. Ĩ na ndĩreciria ndamũrora ũguo rĩ, ndĩrona nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ warehete. Yambĩrĩria pang'ang'a. Mũcene. Mũkire mwĩroranĩre. No nĩ ũmwĩraga we nĩ akũrĩte no kohi wanagĩtwara mũndũ ũngĩ ũkamwĩra kũ niĩ we tondũ ndagũtwara gwitũ tondũ nĩ decided nĩ decided. No ona ndamatikũragia. Metagĩra we ume na ndeto ĩyo. Yes. Ĩ ndangĩkũria kana ndũratwara ũngĩ. Ĩ we akũragia kama amumekuwa na mapast girlfriend na mũkinyanĩtie nao mũkũ. Na mau your ex and all that. Yes. No rĩu rĩ hagũtwara na mũciĩ ndangĩkũ? Ndangĩkũria. Ndangĩkũria. Nĩwanyita? Rĩu rĩ anjĩraga atĩrĩrĩ bwana Kĩmani. Atĩ ũhoro ũcio rĩ, we ũkuire raiti rĩ, ndaũkuire na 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 ũritũ ũrĩa warĩ ho. Na rĩu ona tondũ magĩũkĩte ona matatũ ndũime gũgĩcoka ona matatũ. Thĩ tiguo? Wagĩkinya mathaa ma kũinũka kĩndũ thaa 11, githĩ ti makĩambĩrĩria gũkiumĩra na hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ nginya nduthi ici kwa ũingĩ. Nĩ ũkuona nĩ gũkiumĩra rĩu marakiumĩra. Magĩkiumĩra kahora magĩkĩingĩra ngari. Cia gũgĩcoka nakũ? Na taũni. Na taũni. Na magĩũka na makĩrarania na mũhiki ũyũ wake. Na mũhiki ake tondũ arĩ wa wĩra-inĩ rĩ, agĩka atĩa? Akĩroka gũkũra. Akĩroka gũkũra. Rĩu agĩcoka aikare kũrĩa ekaga atĩa? Athiaga. Kũrĩa agĩthiaga. Anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ thimũ ciakoretwo cioka rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo amenyire atĩ thimũ rĩ, nĩ ĩkoragwo na kanyamũ ga kũhinga mũndũ. Tondũ ahingĩirwo hau. Ga kũbloka. Nĩ ablokeirwo hau mũingĩ ũcio. Ndacokire kũmũikia. Aca, akorwo na ũngĩ. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, we mũndũ ta ũcio rĩ, wĩ kwanyu gĩcagi rĩ, your older brother rĩ, ona ũngĩigua ena ũndũ no ũgĩe mĩtũkĩ ya kũmũteithia. Nĩ ũkwaga mĩtũkĩ. Nĩ gũkira ũkaririkana. Eni. Na ndarĩ ũkũra pole. Ndarehire Wanja gũkũ na nĩwe mũirĩtu ũrĩa ndendete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Exactly, macokire gũcemania. Mũirĩtu ũcio macokire atĩ gũcemania gũkũ taũni. Akĩmũria what happened. Tondũ nĩ akendaga closure. Akĩmwĩra reke ngũteithie ngwĩre atĩrĩ, niĩ kwanyu ndarora family yanyu rĩ, ndonire very disorganized. Very disorganized. Na ngĩona he maũndũ mangĩ maingĩ mũno ingĩmenya makwĩgiĩ, ũtanjĩrĩte na wahota kũmakia. Ngĩmamenya kuma kũrĩ andũ angĩ. Kuma kũrĩ andũ angĩ. Na we ndũreka atĩa? Ndũranjĩra. Ndũranjĩra. And she was justified by the way. In a sense ũngĩrora by the way. Tondũ rĩu rĩ, no athiĩ kũu acoke aigue atĩrĩrĩ. Ĩyo makĩaria tondũ no aigua nĩ brother yake ũrĩa ambĩrĩria. Haya, akiragira rĩngĩ arĩcera kuo hĩndĩ ĩngĩ aigue atĩrĩrĩ. Na baba ngũragia atĩrĩrĩ. Kamĩano yaku yagire hinya tondũ rĩu. Kawĩra karĩa ũrarutaga angĩona mũndũ ũcio no arorũra gũkũ. Handũ weterere ũguo rĩ. Naguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũirĩtu akinyĩte gũ take that step atĩ nĩetĩkĩra mũthiĩ nginya kwanyu gĩcagi. Mwĩtĩkĩra atĩ ũthiĩ ũkamũ introduce kũrĩa aciari. Tiga nĩ aya mekuo rĩu thikũ ici. Aya me gũkũ, aya me gũkũ matwaragwo ta mũmenyete rĩtwa wega. Nĩmũinũkagia. Acio. Kamwĩra reke tũhĩtũkĩra mũciĩ tondũ muma Nyĩrĩ. Muma road trip. Wetagwo Wanja, nĩ my colleague kana nĩ my friend. Nĩ my friend. Tũrutaga wĩra ũmwe. Exactly. Nake ũyũ wetagwo Ng'ania. Ĩni, ũhoro No, wathira. kahinda kau kararĩ ho mbere mũirĩtu agĩgatuĩka nĩ etĩkĩra. Ũmũ introduce nginya kũrĩ andũ anyu, Ene. ma brother na ma sister. Exactly. It was a big deal. I'm telling you. Na ndũngĩũka tondũ atĩ my brother nĩ oka aikarĩte hau ũguo oka ambĩrĩrie na ndũramenya maũiru marĩkũ na siblings rivalry tũkoragwo nayo. Nĩguo. Ndũramĩmenya atĩ tondũ nĩ oka tuga kwĩra atĩ ũyũ nĩ mwega nĩ agĩra ndahana ũrĩa ũngĩ ũrokĩte nake rĩ. Ĩni. Atĩ ũtuĩke ũndũ ũcio nawe woka na wa broka mũndũ waku rĩ. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno hĩndĩ ĩyo. Tiga rĩu mũroya kĩhiko na itherũ. Mahinda macio tondũ nĩ foundation, nĩ ĩrarĩ foundation ya kĩhiko. Atĩ nĩ ya maũndũ marĩkũ mangĩ itoĩ. Yambĩrĩria na maheni. Karandwarĩte mũciĩ na nĩgatwarĩte ũngĩ. Akĩambire oke amũrie atĩrĩrĩ, Heka kaugo kagwetirwo nĩ your brother ũrĩa mũkũrũ ĩ. Ndũngĩeterera wĩ mũndũ serious. Ũmũrie rĩu rĩ. Wakĩmenya your partner is not a serious person. Akũminaga atĩa tondũ ngwendaga ũnjĩre tu handũ ha gũka kũmũblock atĩ mũgacoka mũcemanie thutha after a very long time. Ũkarĩkania nake na ũkambĩrĩria fresh. Ĩni. Ambĩrĩria nake. Let's take for example. Athiĩ rĩu toka rĩu the other way round. Yes. We ũgũtwarĩtwo nĩ mũirĩtu kwao. Tũthiĩ ũguo ngĩonaga kwao. Ngĩkĩmenyaga aciari ake. Ĩni. Ũkaigua brother yake aiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ araiha wega kau kangĩ warehete gakuhĩ. No, in our culture it doesn't happen like that. No, let me tell you, if you had a car, kũmera atĩrĩ kũmoria atĩrĩrĩ gũkũ mũndũ ateithagia ũkambia kari nyinyi maigua kũrĩte athiĩ na kari njerũ kau kangĩ kararĩ gakuhĩ. Ũrĩa araiya wega. Hingo akoretwo agĩkwĩra nowe tu. Ĩ na akwĩraga atĩ nowe. Ĩ nowe. Peke yako hatirĩ mũndũ ũngĩ. Hena mũndũ ya kũmũtwara gwa aciari. Ĩni rĩu hakiri ciaku iramba gũkũria atĩrĩrĩ ona kana nĩ mũtinĩrie kĩande. Hakiri ciaku tokorwo nĩ mũtinĩrie kĩande. Na tondũ twacemania taũni. Ituonana taũni. Kana hihi onako arĩ mũhiku ni hihi. Atĩrĩrĩ rĩu ũrugarĩ ũcio ũhoragio thutha wa kĩndũ ta thikũ 4 kana 5. Kana forever ũgatuĩka hatirĩ kũmũkaranĩria na mũndũ ũcio rĩngĩ. Yes. Akora. We ngio ndĩkoragwo ĩ ya itherũ. No he mũndũ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ serious na biũ ararĩ into you. Ta reke ngwĩre. Seriously. It's not about being into you. Ta reke ngwĩre. Ona rĩu nona ta rĩu thaa ici. Na nĩkĩo mũndũ endaga ũkahikia mũndũ wa kũraihu ndũkahikia mũndũ wa area. Ũkahikia mũndũ wa kũra. Hikia mũndũ wa kũraihu ona ti kũra. Nĩ mpang'ang'a. Ũrĩgĩcemania na mũndũ na rĩngĩ nĩ mũndũ wake na nĩ ũrarika na nĩ woĩ arĩ wake. Matũire nake. Wona ti ũrĩa mahagana kana ũrĩa mageithania. Reke ngwĩre nyongo ya ita nyongo. Ũrĩtindaga ũgĩkiraga ũkĩyũragia na ndũrĩmũria kana hihi nĩ macemanagia. Exactly. Kana hihi nĩ monanaga. Let me tell you. Rĩu mũndũ wanjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ agĩire na ihinda rĩarĩ iritũ mũno kũ accept ũndũ ũrĩa wa a encounter. Nwanyita? Ũrĩa mũthiaga handũ mwathiĩ rĩngĩ ta rĩu ĩyo yarĩ ya function yarĩ ũhiki agĩthiĩ na mũtumia wake. Hĩndĩ ĩyo marĩ na mwana ũyũ ũmwe. Yes. Ndiarigana kũrĩa mathiĩte. Mathiĩ rĩ nĩwe nĩ gũkinyaga hĩndĩ okorwo nĩ ta mwathiĩ ũhiki rĩ na mwathiĩ ũhiki wa close friend mũtumia rĩ niwe warĩ mũrata mũno wa mũirĩtu ũrĩa wahikaga. Wanyita? Koguo she was so much involved. Yes. Wanyita? Rĩu harĩa mũndũ ũyũ okire agĩikara rĩ hokire o mũndũ ũngĩ nake atamũĩ. Wanyita? Makĩambĩrĩria kwaria makĩaria siasa ciathire ciaikũrũkĩra ngĩona ndiendaga kwaria na andũ mũno. Marĩ kũhingũkĩra kĩũndũ ũgũrũke. Thikĩrĩria. Waria na andũ arĩa ũĩ. Ti mũndũ waima na kũu. Magĩkĩaria siasa makĩaria ngandũ magĩũka marĩtie ũguo. Nwanyita? Hagĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ Ngai na kaĩ ũrĩa egũkũ. Na rĩu ũrĩa ũrerwo nũ? Ĩ mũtumia wa ũyũ. Nwanyita? Na kaĩ ũrĩa egũkũ. Hau. Ai kaĩ agĩrire atĩa? Nwanyita? Ũyũ nake handũ amũhũre stop rĩ. Akĩenda kũmenya nĩ maketani. Akĩenda kũmenya makĩria nĩ kĩauga. Ĩni. Amũria akĩmũra nĩ magĩte kana nake gagĩkua. Aya ndũrĩ werwo. Nĩahikĩte. Ndũrĩ werwo. Nĩ ũrona ũraria ũhoro wa ũĩ ũrĩa. Ĩni akĩmũria akamũria jambi ũrĩa jambi. Na hingo nĩ makĩrĩ maikarĩte hau. Reke ngwĩre no no athiĩ maũndũ-inĩ maya wonaga na gũkũ ta rĩu tuge twaima haha mũthiĩ na gũkũ Subukia tia gũikara na tũmũndũ tũu acio wonaga kũu ũguo kũu atĩ njeci ĩyo yaku atĩ ngaikara ũguo ndĩmĩcine kĩni tondũ atĩ nĩ yakena nĩ ndakinya haima mũndũ na kũu anga wa nyororo ũtakũĩ wega egũkũhe ndeto cia nyina wa Ngai ũke gũkũ ũgoka ũkiumaga ngari nĩ gũthũkĩrwo nĩ nda ketha harĩa hena kĩ kĩinga kĩinga ũkamba gũteng'era. Eno waikara na arĩa ũramenya. Andũ arĩa mumire mumire nao na gũkũ. Bang'ang'a icio ithũkagia maũndũ mũno, by the way. Ona kũrĩa mũciĩ, ona ndakwĩra, reke ngũteithie ngwĩre, some of your brothers magũthũkagĩria completely tondũ matirĩ breki cia kanua na matirĩ matiũĩ nginya kũgĩnji mĩario na matiũĩ atĩrĩrĩ, ingiuga ũũ rĩ, nĩ gũthũkia ngũthũkia, ti kwagĩria. Tondũ rĩu rĩ, no korwo ũcio arauga ũguo, kamũria atĩ ũyũ ahana ti ndahana, areciria we nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthondeka Nĩ arathondeka. Gũthondeka arathondeka. Atĩ nĩ kwendia arendia ũyũ makĩria. Exactly. Arauga nĩ mwega, koguo kuga nĩ mwega harĩ we, arona nĩ athondeka mũno. Ĩndĩ o reke ngwĩre. Kumagia ũraikio mburoko D. Ke ngwĩre. Ĩ tondũ mũndũ athũkĩrwo nĩ nda kuma hau na nyongo nĩ itire, ũkũmwĩka atĩa? Gũtirĩ. Mũtwe nĩ wambĩrĩria kũrĩa, agĩa na kĩnyamũ ciĩtagwo migraine. Na already we hakiri ciake cia decide na ngoro yake ya decide. Nĩ decide. Haha nĩ ndathama. Exactly. Tondũ from the word go na iga atĩrĩrĩ, then angĩkorwo ndarĩ anjĩra he mũndũ atwarĩte kwao rĩ, then nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ ahithĩte? Angĩkorwo no ũcio nĩ ũndũ mĩini, ti kaũndũ kanini kau. Nĩ mangĩ marĩkũ? Agacira na ngoro yake akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo relationship on a false foundation. Mwarĩkanĩra nĩ muoranwo ona atarĩ itheru. Andũ aya wonaga makoragwo me serious na makwendete biũ rĩ, nĩ makuaga tũmaũndũ rĩngĩ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ na njĩra ĩtarĩ njega onao. Agakua na ũritũ mũnene. Ĩni. Tondũ rĩu onaga ta rĩu tondũ nyina wa mbũrũ nĩ anyendete mũno, heka message angĩona rĩu tũreke kwaranĩria wiki. Na nĩ gako mũndũ ũndũ ũkwĩra, "Hi, sweetie." O ũguo tu. Ndũcoketie. Ndũremba ndũcĩvĩte akwandĩka. Ona acĩvĩte hatirĩ na thĩna, no rĩu rĩ, mũndũ kaĩ kwandĩkĩrwo "Hi sweetie", kaĩ itagũkorwo ndĩ sweetie? Mũndũrũme wa mũndũrũme. Ilienda wapi? Ah, it's all about testosterone, man. Yeah, if they are diminished because of eating noodles and Indomie. Eh? Ah, na mũrĩre wĩho. Kaba kwaria mamba ĩĩ. To kũrĩa kĩrĩa kĩoneka. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũrarama ũrĩte kamande mũthuri? Twarie ũhoro wa ma. Aca. Aca. E maũndũ matangĩhoteka. Ĩĩ, na ũngĩrora by the ta rĩu, by the way rĩ, kwaria ũhoro wa ma rĩ, ũngĩrora nginya ĩ ũrore wega ũrĩa mũndũrũme arathiĩ rĩ, nginya ũmũrore kĩndũ gĩtagwo the physical changes ciake we mwene rĩ, ũragĩthiĩ ũkĩonaga, by the way, kwĩna arũme we ũgakiraga ũkarora na ciana iria irakũra, by the way, ũkona nyingĩ nĩ irathiĩ ikĩgĩaga na kĩndũ twĩtaga beautiful faces. Na nĩ ciana cia ihĩĩ. Beautiful faces. Whereas Mwanake tibaye kũ No, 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 no. He can be handsome, yes. Yes, but not beautiful. Atĩrĩrĩ, no ndũingĩre taũni ĩno. Ũkona kana kona ta kuga ona ũngĩthiĩ mũndũ kana ka mũrataguo. A teenage, by the way. Ũgeciria nĩ Nĩ kairĩtu. ũgwĩciria nĩ kairĩtu. Makũrakũra ningĩ ũkambia kuona nĩ magĩa na beautiful faces. Yes. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, I think no wĩ ũhoro wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ wĩ mũtumia na ũgatuĩka atĩ nĩ wagĩa na ciĩga cia ũtumia, ũkeyũmba ũrĩa mũtumia ũyũmbaga. It's all about hormones. Nĩ wanyita? The estrogens. Githĩ ndũkuona nake mũndũ nĩ testosterones? Githĩ ndũkuona? Yes. Rĩu ingĩtuĩka nĩ nini rĩ, na wĩna estrogen, tondũ onawe wĩ nacio, ti atĩ ndũrĩ. It's only that they have been suppressed na nĩ testosterones ciaku. Nĩ wanyita? Yes. Rĩu ĩ, na nĩkĩo wonaga ũngĩrora gĩthũri rĩ, nĩ wonaga nĩ ũrĩ nyondo itaumĩrire. Wĩra wacio nĩ ũrĩkũ hau? Nĩ testosterones cia suppressirwo. Ciangire atĩ ciambatire estrogen ĩgĩtuĩka kĩ suppressed. Nĩ ũkuona? Rĩu rĩ, ta imagine atĩrĩ, nĩgetha ũrore wone ona ũngĩrora na ũrore, by the way, kata ũtathiĩ ũkĩroraga nginya gũkũ bara-inĩ na andũ-inĩ, by the way, nĩ ũkuona anake marathiĩ na kahora kahora mahanĩte ahiki. Tiga ya gwĩtua. Aca, tiga gwĩtua. Tiga gwĩtua ya kũhakana kĩ. Mũndũ tu nĩ esawa kawaida we. No mĩrĩre yake na mĩthiĩre yake rĩ. Tarĩ wona mũndũ na wamũtunyire mbia rĩ, we mũndũ ũcio nduonaga mũndũ ũcio wamũmenyaga no ũthiĩ na gũkũ mbere, ndũngĩamũmenyire na thutha. Athiĩ mbia citũ. Mamũnengeria nĩ gũthakara. Was a beautiful man. Yes. Yes. Nake rĩa karia horerete ta kairĩtu. Exactly. Yes. Yes. Ĩĩ. Ũcoke ũkĩnjĩre. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũigua ndakwĩra atĩrĩ, ũndũrũme wa mũndũrũme nĩ ũrathiĩ nĩ ũgũthiĩ wagĩte. Ĩĩ. Nĩ tondũ rĩu rĩ, Ehe. maũndũ marĩa matũmaga ona ahote kũrarama rĩ, Ĩĩ. marathiĩ mekĩte atĩa? Masapresĩtwo. Yaani estrogen thĩinĩ wa anake aitũ ĩrathiĩ ĩkĩambataga kahora kahora. Ĩĩ. Kahora by the way, kahora. Nĩkĩo ũrona nĩ mambirie gũtũra matũ. Ĩĩ. He maũndũ mareka by the way ndonete ona ũngĩ atũrĩte nginya mũkonyo. Ĩĩ, mũndũrũme. Ĩni. Mathiĩte gũthiĩ rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, mathiĩte gũthiĩ. Ĩĩ. Rĩu maũndũ mangĩ by the way nĩ ũndũ wa merirĩria macio rĩ, Ĩĩ. no arahũre hormones ũgũkĩmũcetho mũcetho. Yes. Ũkĩonaga tarĩ you can awaken the giant in you. Ĩĩ. And eventually you find yourself being a very beautiful man. Saria mũndũ I look Ndũngĩrarama. beautiful. You look beautiful. Ũkĩrarama. Arĩ na gasoprano. Arĩ na soprano. Arĩ na soprano. Atĩrĩrĩ, tora atĩ wake atĩ anga wa kũnyua njohi na ciathire ciaikũrũkire. Aca. Na mathĩna mao twĩna mo ma o mũthenya. Aca. Ona physically rĩ, Ĩĩ. nĩ tũrathiĩ na mbere tũcenjetie we mdogo mdogo. Ĩĩ. Ĩĩ, mdogo nĩ hinya mũno by the way, unless ũkorwo rĩu nĩ na gũkũ kwa andũ angĩ makoragwo na gũkũ rĩ. Ĩĩ. Waga gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ, Ĩĩ. twana rĩu ũtangĩrwo nĩ gatũ rĩ. Ĩĩ, nĩ especially tũtũ tũnini. Tũtũ nĩ ũtangĩrwo wega nĩ gatũ rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ona mambamba ta by the way. Yes. Ũkĩrĩa ta rĩu ona ũkĩonaga nginya gũkũ kĩrĩa social media-inĩ. Ĩĩ. Gũkĩrĩ arũme mehumbaga ta airĩtu. Andiũ kana metagwo cross dressers kana Yes. makehumba ta Ĩĩ. airĩtu. Ĩta metagwo cross dressers. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkaigua ĩyo wife oria atĩrĩ, "Yo wathakara kũngĩra nĩ ũrĩkũ mwana?" And he's a man. Yes. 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 He's a man. Mũndũrũme ũrakũra hips cia gwĩka atĩa? Mararuta tu Yeah. estrogens. Yes. Ĩ, na nyamũ ici tũrarĩa rĩu Ĩ. nyamũ ici arũme merutĩte kũrĩaga rĩ Ĩ. handũ ha mũndũ aringe ndũma rũcinĩ ta guka we rĩ Ĩĩ. nĩgetha ahote kũrarama hwaĩ-inĩ rĩ. Yes. Rĩu watuĩke atĩ rũcinĩ warĩa mũgate wa boburũ kana indathi nĩrĩo nyonaga atumia magĩrĩte harĩa bara. Ĩĩ, rũcinĩ. Ĩni. Nĩrĩo ũranengera mwana atĩ nĩrĩo ararĩa breakfast. Ĩ, atĩrĩrĩ onawe nginya mũthuri. Yes. Ĩ, Ĩ. ũrakĩona mũtumia anyitĩte ohoirwo mũnyore-inĩ mandathi mana. Kana kĩratathi-inĩ kĩa mũtu. Ũkamenya macio merĩ nĩ ma mũthuri waku. Rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kana gake na rĩmwe nĩ rĩa mũtumia. Arĩa maciaumĩre athiĩ wĩra. Ohe tai. Hwaĩ-inĩ atũngwo na kamande. Estrogen ĩkambata. Kamande na mũcere na minji. Estrogen no nginya kĩambata mũthuri. Gũtirĩ mũndũ atĩ ũgakora mũndũ atĩ nĩ marigũ. Ararĩa marigũ. Mau mekoragwo magĩire goro. Marigũ kana atĩ ena gatoro hau ka ndũma na marigũ na waru. Gĩtoero kĩa ndũma na marigũ kiume kũ? Ĩ. Indo icio ciĩna goro taraigua gatũrũ nĩ kũiywo iraiywo. Mũrararia marigũ. Gatũrũ South ndũma nĩ kĩrĩa nĩ thahabu. Nĩ ta wĩna ndora. Ĩ. Ĩ. Yes. Atĩrĩrĩ. Ĩ. Irauma kũ indo cia mũthemba ũcio? Rĩu nĩ ũrĩa kĩrekera irio iria irugagwo na microwave atĩ wekĩra microwave-inĩ ikahĩa. Nĩ ũkaringa noodles. Ĩ. Maica magaikara wega. Yes. Na rũcinĩ ũkarokeria indathi. Ĩ. Ĩ. Ĩ, na gacai. Na gacai. Gaturungi. Magacoka ma expect atĩ nĩ ũkũrarama nyũmba ĩyo. Ũtirĩ. Kwĩ indo tũrarĩa by the way itangĩtũma nginya ona ũgĩe na hinya ũcio wa gũthondeka hormones cia mũthemba rĩu ta ũcio. Ĩ. They slowly become diminished. Yes. Kahora kahora. Ĩ. Na nĩwe ndatigĩra wĩra ũcio nĩ ũgatũrehera riboti ĩyo next week. Ĩ. Ya gũthiĩ ũkĩroraga na wathiĩ nginya marago ũgathiĩ ũkĩroraga anake ũrĩa mahana. Anake me beautiful. Anake beautiful. Estrogen. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũringana na mĩrĩre. Mĩrĩre. Indo iria mararĩa. Eni. Ĩ. Mĩrĩre. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩega by the way nowadays kĩngĩoneka atĩ ũrĩte kĩndũ kĩritũ nĩ ngima. Ĩ. Ĩ. Ĩyo rĩu atĩ warĩa ngima we ũhana ta mũndũ rĩu ũrĩte irio iria natural biũ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩte kĩndũ kĩrĩa kĩritũ. Ĩ. Maguka maitũ rĩ. Yes. Sorry to say rĩ. Marakoragwo mena andũ mena hinya mũno. Ĩ. Andũ mena hinya. Na nĩkĩo maraikaraga mĩaka mĩingĩ. Magaikara mĩaka mĩingĩ na Ĩ. maka afford by the way ona kũmatha na kũgĩa hinya wa gwatha andũ aingĩ. Yes. Atĩ mena atumia erĩ atatũ ndũkaigua mbara mũciĩ. Onokorwo nĩ ũkũigua nĩ justified. Ĩ. Rĩu andũ marũaga na mũtumia ũmwe tondũ ngima nĩ yanyiha. Na mũthuri arenda atinĩrĩrio, ngima nĩ kanini arenda atinĩrio nuthu. Ngima nĩ yanyiha mũkambia mbara. Ĩ. Ĩ. Yes. Tondũ ona mĩethere rĩ. Ĩ. Ĩno ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa? Ĩkunderete. Ĩkunderete. Ĩ. Thĩ ndũkuona. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩ, athuri aitũ ta athuri mararĩ hau nĩ andũ marĩaga nginya nyamũ ciĩtagwo rũkũri. Nĩwanyita? Yes. Na rũthunya. Nĩ ndũkuona? Yes. Nyama preserved na ũkĩ. Nĩ tiguo? Nĩ mũndũ ũgũikara hau rũcinĩ, by the way, akaharĩrwo marigũ. Nĩ tiguo? Magacoka magakimwo. Magacoka nĩ mũndũ Magekĩrwo iria igagatu. Exactly. Yes. Nĩ mũndũ ũrarĩa gĩthemba kĩu. Estrogen ĩngĩonera kũ nafasi thĩinĩ wa mũndũrũme ũcio? Irigũ rĩgacinwo, rĩkaharwo wega. Exactly. Rĩgakimwo na mũindũri. Yes. Rĩgacoka rĩgekĩrwo iria imata. Iria imata. Yes. Mũthuri ũcio akanengerwo arĩe. Ah, wa rĩu. Warĩa soprano. Kwa soprano. Coka kambia gũkũ. Nundu. Tinda ũkĩnegena. Ta mwĩna mũtumia waku mĩaka ĩrĩ na mũtirĩ mwagĩa kana. Yes. Nĩ ũgathiĩ thibitarĩ. Ũgathiĩ ũkerwo kaunti yaku ĩ thĩ mũno. Ũnengeragwo mbica cia itarĩ njega. Ndagĩtarĩ ti ega. Akũnengera mbica cia? Itarĩ njega. Ĩ nĩ ũrorere ndũĩ nĩ Ciaku? Aca ti ciaku. Oh. Ũnengeragwo mbica ciene. Oh, oh, wĩrorere nĩgetha ndagĩtarĩ agĩ confirm. Ndũrĩ waria, ndũrĩ waria na andũ acio mathiaga kĩrĩa. Aca. Kwĩra ũkarangia na andũ. Mũtumia angĩthimwo onekane ndarĩ na thĩna rĩ. We rĩu we nawe rĩ. Ũgatwarwo handũ kando. Ũgatwaragwo handũ kando. Ĩni. Yes. Nĩgetha akĩrore. Rĩu oka ningĩ agacoka akaingĩra thĩinĩ wa microscope. Ena macicio. Yes. Ũkaigua iga hũ lũ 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 lũ. Au. Ai. Ati koragwo nĩ 76, but here I can see about 17. Agakwĩra atĩrĩrĩ, ai, ai, ai. Tondũ ũtũragio nĩ kamande na noodles. Ũrĩte wega, nĩ mũcere wa minji. Yes, wa gũtukanio. Wa gũtukanio na gathubu. Icio icio indo iria ũrĩaga. Atĩrĩrĩ, aigua ndagĩtarĩ ararora ũguo akauga, he. Athuri acio ndũĩ ũrĩa marĩ hinya we? Mũno, mũingĩ. Marĩ hinya. Yes. Ũkĩiguaga mũndũ aiga atĩ gwitũ ndĩ wa 13. Na baba, na baba arĩ na atumia erĩ. Yes. Ũkamũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ũngĩ? Ũcio nĩ warĩ mũnini arĩ na 9. Koguo ũkamũria, mũrĩ aigana rĩu? Twĩ 18 tondũ atatũ nĩ makuĩte. Na thikũ ici waigua atĩ mũtumia agũtha twĩrĩ nĩ bahati. Atĩ twĩrĩ nĩ bahati. Twĩrĩ. Ndakwĩra wĩra ũrĩa mũnene wĩkuo na thaa ici rĩ. Nĩ ũcio rĩu andũ kuga atĩrĩrĩ, tũkoretwo tũkĩgeria. No andũ ndũingĩre thibitarĩ ici cia fertility. Yes. Na makai no ũigue. Ndũmahoyage ũhoro rĩrĩa mũgũikara thĩ kũnyua. Ndwĩte gathenge. Yes. Ũmũrie kũrĩa maũndũ mahana atĩa. Akwĩra atumia no mbu. Marauga atĩ rĩu we nĩ okĩte na agathimwo na mũthuri wake atũrange amwĩraga athiĩ agathimwo akarega. Na mũthuri. Na we nĩ erirwo arĩ sawa. We nĩ erirwo, especially nĩ wona mwagĩa kana kamwe. Gaka gagĩ karoka ga kerĩ ga gatatũ. Ha? No mũragane. Mũkĩiguithania. Mũkĩgeria kũrora rĩ. Nũ wĩna thahu. Yes. Na hatirĩ. Mĩrĩre ĩno. Yes. Akorwo indo iria ũrarĩa. Ta imagine mũndũ by the way, na nĩ mũthuri akiuma nyũmba na nĩ rũcinĩ. Na ũkĩ akamba kũhũra iciko cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Yes. Ciĩ plain gũtarĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo. Ĩkũrĩa mana. Makĩrĩa mana. Njũkĩ. Ona angiuga nĩo. Na nginda. Nginda nĩ ndũĩ. Nginda ndũĩ. Nginda nĩ ciana cia njũkĩ. Oh. Matumbĩ macio rĩ, makoragwo kĩrĩa-inĩ rĩ, metagwo nginda. Yes. They are very nutritious, my friend. Yeah. And now It's only there that is they are the swallowing process. No, it's all about the swallowing process. It's only that they are very rare. Yes. Yeah, to come across. Unless you have your own hive. Yeah. Na andũ arĩa ũngĩ by the way, ũkarora athuri arĩa mekuo, matiagaga kamwatũ. Ĩke handũ. Nĩgetha akerutagĩra. Ĩni agethũagĩra we. Karinga nginda. Wamũigua ararama kũu gwake by the way. Ciana igetĩka register. Yes. Rĩ, matarĩte. No rĩu gwaku nginya mwana by the way. Arakwĩrorera ũguo gĩtũgũga nyũmba agakũragia kwani ndadi umelewa? Ndũrĩ mũrĩu. Balance ũrate. Ndũrĩ na hinya. Balance ĩ haha matũ-inĩ. Mwena ũmwe rĩ. Yes. Mwena ũmwe ũraigua ta wĩ mũnogu. Koguo balance ĩgeka atĩa? Ĩkora. Ĩkora, ndũrĩ ũndũ mũnene wĩkĩte. Ngai atũteithie tondũ, ũrĩa tũthiĩte rĩ. Especially mwena wa mĩrĩre rĩ. Yes. Tũtithiĩte wega na yacokire nayo ĩgĩtuĩka commercialized. Rĩu naguo nacio indo ikĩgĩa goro. Atĩ kĩndũ kĩrĩa ũngiuga atĩ nĩ ũgũthiĩ indo ta ikwa na mĩanga na icio ndũma rĩu gũciona thoko. Na nĩ ũrĩra nyina wa ngarĩ oke na ndũma cia igana. Ĩĩ. Nĩ by the way nĩ ithatũ. Mwĩre rĩu kata nĩ ũka na ndũma cia igana. Na ngwacĩ. Yes. Gakwĩre. Ndũma ithatũ igana. Mũndũ akwĩra atĩ nĩ akuongerera akuongerera ĩmwe. Ĩ nĩ mũrĩithia ũguo mĩaka ĩngĩ ĩgũka. Wona mũndũ ahĩtũkĩte hau, rĩthĩ ti inyuĩ mwĩ harĩa na ngoni. Mũndũ ahĩtũkĩire ũkamũria, mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ? Nake akwĩra ndimũĩ. Akwĩra tũhĩte. Tũmũhĩte. Ĩĩ. Wae. Oi.